Andũ aingĩ mwena wa Naivasha nĩ mateanĩirie ũrĩithia wa ngũkũ na kũhũgũkĩra ũrĩmi wa nyoni cia thaka mĩthemba ĩtiganĩte, ũndũ ũrĩa umanĩte na kwambatĩra kwa thogora wa irio cia mũtu cia mahiũ, iria ingĩ arĩmi maugĩte nĩ maremetwo nĩ kũgũra. Joyce wa Kĩira nĩ mũrĩmi ũrarĩithia nyoni cia mwanya iria nĩ makĩria ma 300 thĩinĩ wa gacunjĩ kanini ka mũgũnda ũrĩa arĩ naguo, agĩtarĩria ona thengia wa moritũ ũrĩmi ũyũ ndangĩũringithania na wa mahiũ ona kana ũrĩa wa ngũkũ. Tuna utilize the little space we have to the maximum na tumeona ikiwa ya manufaa sana kwetu. We also do trainings here. Farmers wanakuja wanapata hiyo mafundisho na wanaweza kuanzisha ukulima ambao tunaufanya siku ya leo. Mugaru na ngũkũ iria kaingĩ ciendagio ciringi 1,000, wa Kĩira aratũtarĩria nyingĩ cia nyoni ciake endagia ciringi 300,000, akiuga ũrĩmi wacio nĩ mũhũthũ na mũndũ wothe no ahote kuirĩithia. Wezi weka kuku pale na hujajipanga huyo kuku atakuwa akikula nini. So kitu ya kwanza ni ukue na chakula ambazo unajua hata wakati hauna pesa watakuwa na kitu ya kukula. Kama mimi mzee namna hiyo, unaona siwezi nikisikia stress na angalia madege kwa vile yako vizuri, stress inakwisha. Kwa sababu hata kuna mayai namna hii sijui ya white, mimi nimezoea ya white. Sasa hii ni ya blue, ingine ya black, ingine kabila ingine. Thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ wa Kĩira no akoretwo akĩrĩithia mahiũ mangĩ marĩa nĩ hamwe na thamaki, ũndũ ũmwe na mbũri, ona gũtuĩka aracakaya thogora wa igũrũ wa irio ciamo, agĩtarĩria macũngagĩrĩrio gwĩthondekera irio iria itakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire. But huwa tunajaribu njia zingine za kujibalance na hizo challenges. Unapata tuko na vitu kama Rusan, tuko na vitu kama sunflower ambazo tunaweza kulima hapa zetu na tuna fortify na ile chakula. Ndio hata ukinunua chakula kidogo bado kuku inashiba na inakula kitu quality. Arĩmi angĩ mahatĩrĩirio nĩ ũrĩmi wa mahiũ nĩ Eunice Wambui na Rose Kagiri kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, magĩtarĩria ũrĩa makoretwo magĩtungumania na ũrĩmi ũyũ gũtarĩ umithio, makaya mao arĩ thirikari kũgũithagũithia mamwe ma mathogora ma irio nĩguo mũrĩmi akorwo agĩteithĩka. Na sisi akina mama tumeamua wiki ingine ama mwezi ukiisha tutakuwa tumechukua kila mmoja ili na sisi tupeleke ukulima bora kule kwetu Nyandarua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.